Nigetha twigire nderetine ya kiriribe muthenya wa umuthi njoke ni ukoretwo na kiumia kiega maundu ni maingi thiko no gutaro irathi gitaragwo nigetha tukinye hindi ya githurano kiria gituritwo gietereirwo muno kia mweri kenda mweri wa kanana mwaka uturi wa 2022 na maundu ni maingi coalitions no irathi na mbere na guthondekwo ateti no maracaria kura na maundu ngurani umuthi tuna mutongoria wa kama gia NARC Kenya Martha Karua umuthi twinake guku hindi ngitwari nake mucie mitandao-ini umuthi twinake hapa kwa hapa. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Jigwa na githogu makiuga good to see you. Nindakena na gukuona. Ona nindakena gukuona. Karibu. Hindi ngitwari mitandao-ini na niguririkana nitwari naka challenge kidogo network uguo no umuthi gutire network ingithuka umuthi twi ha live. Nyambe ngunyite ugeni na ngurie urona maundu maikarite atia kiama kia NARC Kenya kirathi na mbere atia na generally uteti urona ikarite atia thina wa bururi witu. Gwiciria kiama kia NARC Kenya nikio ngwambiriria njuge no turathi na mbere wega ona twina National Delegates Convention mweri 18 na ni njuma eno eroka. Aha. Na twetereire kiige ungijuria maundu uria marakini no ngwirire twetereire kiki atia kiige na no turerorera ndaigwa mwetereire kiige no kai thiko no guthira irathira umuthi ndonata tutigetie tha thiko ta igana rimwe ria 70 na tainyo uguo gikiiga ri tondu wanakorwo kuo ri kiigaga ri direciria giki tukinina February na niguthira irathira tunine March maundu macio megukorwo me wasi andu megukorwo mamukanite ora magirirwo ni gukorwo magithie andu megukorwo macokanirire ndudu kuringana na mawoni mao na nitugukorwo tukiona no urugamite ku kiama kia NARC Kenya kina presidential candidate kana no tugie nake anytime tondu tutibingite mirango ni wasi na mathaa matiri marathira no as of now gitina presidential candidate no itu iringi ni muko mukirugamia andu ona president yangioneka no tukurugamia. Aha. Reke gucokia ikinya rimwe thutha muthenya wa ira ndronire murari kuria mwena wa Kakamega na ndego mheshimiwa Cyrus Jirongo auga kaundu ati miario no irathie na mbere gatagati ka One Kenya Alliance na atongoria riangi na arauga kuri andu tutangiaria nao no kuri aria turaria nao miario no ni iriku na irathie na mbere atia gwiciria miario ria irathie na mbere ni ria tariu NARC Kenya no ikorwe kiariria andu fulani no ta coalition no kwihariria turehariria gukorwo tukiariria andu ara twagirwo ni kwariria no reke njugi atiriri gutiagite ngeithi mitheko ha abana baria ndiarie gigicugu kiria kio no guti miario formal turi turekarathi ni miario informal njigwa ateti mukiuga gutire shai wa gioteti na gutire wa bure na gutire mitheko ya gioteti ya bure hario hari koragwo irongoreirie tiguo ndiragikiuga gutiagite o mundu urakiunira uria ungiritho no guti miario iri ratandikwo na njira ungitwara report ni twanyitanira ituko tugicoka hau ni ngukuragia ciuria ciige coalitions no reke nyambe gucokia ta makinya mangi matatu thutha ni tuonete jukaniriro nene muno gatagati ga President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto maria turaugaga makoragwo magikuriko kidogo miario ya ikagerio ngerere foguo ndu mararingana imwe kwa imwe moja kwa moja wanakorwo tetine bica ino ni njega ti bica njega ona banini na ngoretwo ngimera atiriri ria ndona nafasi ta kwa runinga tariu ngamera maririkanage mathurirwo marutire andu a Kenya wira tutiana mabakura situ matuoni ura mangibota gucokaniria koguo matwicirie na gukorwo magicokaniria uguo publicly kana hatharani ni kwaga gutubagitio turi andu aria twamikirie kura tondu me obici ya muingi kana ya public ni magirirwo ni guceria njira ya kurutithania wira ona matendanite na obici ya muingi no urute wira na mundu o wothe ni mebange tando manyitete iturua iria menacio cia bata ni mebange matige gutwonia njokanirio yao mathi magacokanirie kundu kungi atiriri mheshimiwa Martha we surprised kuona gucanio ya muthemba uyu tondu
ni kwigua jigua cigitwo cia ngunyangano kaigua ukiario na hau uguo ai na ngati kwega riu maundu ni meyumiritie. Are you surprised kuona maundu le maikarite kahinda-ini gaka? I think no nginya twarie cararuku tuge atiriri njokanirie yo ni raguithia ofici ya president kana the presidency. Andu acieri matiagirwo ni gukorwo magitwonia bara ihana uguo hatharani. Kiuria kiria kinene muno kirarehe ngucanio kana njokanirio turario horo wayo ri ni maundu megie no ugukorwo akioya giturwa gia president thutha wa President Uhuru Kenyatta succession. Iyo ni imwe yayo tondu ndirona ngarari ciao ta ciokire kabere na mbere yo matiari na ngucanio no ukoya eri muigaga ni mutiganiro koguo ngucanio yao ina maundu matiganite ni ndingimemenya ndingibota kumenya ni ndu itondu no ria maririe niguo manyitane tutiri twamenya ono moe kiria maragucaniria no andu mareciria wagiriru wa andu a Kenya no magerie gutuba giteo gitu matige kugia na ngucanio hatharani o eri na to nginya weikirio kiugo ugacokia rimwe no weikirio kire no ni raithi kuria teti weikirio gakira kiajugi atiriri ungithoma na bid yake President Mwai Kibaki no ni kwari na ngucanio nene muno ya coalition government na nieragwo maundu maria mothe atekite wa muiguire maita maigana acoketie no githe ngucanio weti athiri oguo nginya makimenyerana na makirikia mkondo you see so no twende kuona umwe wao kana eri makihandu kana gukua maundu macio na njira itegutwikira guoya turi andu a Kenya tondu ria macokanirio uguo matwikira tension ndu gutie mundu tena andu ake na twambiriria kuhana ta andu mena rumena kana mena kaundu mena bara mararua na ti wega atiriri mheshimiwa Mathare kegoria kiuria giki direct President Uhuru Kenyatta ni onanetie hihi guoko gwake hari angenda kunyita mbaru githurano giki tukite kia mweri wa kanana ngegwa andu makiuga hapana president agio no gukorwo ge participate thiini wa succession yake angemakuga hapana ena right yake ena kura o tandu ari angi tondu wanakorwo tetine na wanona maundu maya ma diganiro cia giuteti no itwika transitions president ena itemi thiini wa succession yake ena kura yake thina uria ukoragwo ukioneka rira president yeruturura muno ni tondu aikarire wabici ya muingi ena say uria bia cia muingi ikuhuthika na indo iria twitaga state machinery mawabici ma thirikari especially administration riu rira yeruturura ona mundu uria we administration angikorwo ekwenda guthimwe no ngedo riu ni abana ta amekirira itakwa atia sheria caution riu eruturura muno no ririkanage katiba eramera makorwo me impartial ona keriu ndu ni atiga gutwika impartial openly iyo ni danger is tightrope walking yani nita andu aria matonagia mithako mundu agithiira mukanda-ini kundu iguru muno koguo ni kaundu balance no yage na how balance yo niho ndirenda gukuiga ho muno makiria tondu ariri kuri andu mekuwa constitutional right ena right yake ya gucagura mundu uria angenda kana kuga mundu uria angenda but at the same time re andu angi makauga aca ni kuhuthira office yake uru but at the same time re responsibility yake ni iri kuya kuonia andu nie mugejuria ingiuga munyite barungania no tingania nyingi ciria atiriri mutwike bold andu a mohoro mumurie ciuria icio directly wina right ya umundu ta mu Kenya tondu president ni mu Kenya nena right onake no ni wikarire wabici ya muingi na niwe wina hinya wa gu control machinery ya muingi na mbeca cia muingi ngurani igukorwo ha ya kuhuthira na njira itagiriire ya kuhuthira na mwena umwe uteku balance wina mivango eriku icio ni ciuria muri uria President Kenyatta
Eru mutige guturagia ta muramurira. Orio kiuria direct. Oige. I wish ne gumucaria muthenya umwe tukona ke direct ni teno ya kiriri. No ni ngirora ni hinya muno mundu ahote ku balance tondu mundu ni mundu. Reke tuke comparison turingithanie mwaka wa 2022 mwaka wa 2013 na riu mwaka uyu turi wa 2022 how hothe hakoretwo na transition 2002 2013 na riu 2022 rigithania President Daniel Arap Moi Mutigaire na President Mwai Kibaki itemire yao thiini wa succession yao na uria President Uhuru Kenyatta areka umuthi utiganu ni uriku gwiciria areka riu tori ekirwo ni President Moi netia succeedire President Kibaki ni am musupportire no ndaneumiria tuonaga micuki uririkanage ndari candidate na tondu ndaneonania ona tutiari na nafasi ya kuga ni arapendelea mwena nomwe na ni njui ni maheirwo state machinery no itiari maitho-ini kugurenda kuga Mheshimiwa Martha no njigua anake makiuga kuhitha hoiti no hithe hoiti no maundu maria marekeka no marekeka nyuma ya pazia no ni twagirirwo ni kumeka mothe kuringana na katiba na ni uhoro wa every administration president na andu ake tondu akirona nginya legal advisors mamu advice na njira njega maundu maria agirirwo ni gwika na maria atangika igi katiba no ni we thirikari kaingi ni koragwo na advisors makaruta toturika mageka uria gutagiriirio makimenyaga gutiagiriire riu ni mundu wimenyagira uria ku balance na uria te ku balance interest shirioho Mheshimiwa Martha tondu o advisors acio raigo horo wa uri ona mario na interest ya no gutuika president thutha President Uhuru Kenyatta tikio riu tugaga the back stops yani mundu uria okuite buritatha ni president tondu we ungimera ndikwenda mitugo yo mwinayo ndikwenda umureka ngwenda tuthiire gatagati reke tobetwikiri hanina tocokari nigukuria kiuria Donald Makijira wakinya hau uria Mheshimiwa Martha atiriri project ya giuteti ni kuri kindu ta kiu nigukongiuria Mheshimiwa Martha